Yuko na wale. So go ahead and Reverend Father, I need to terminate the Tiasa. No one whether you are a Cristiano family, you are Reverend Sir James, Mother Nero. Tumukumi Yesu Kristo, uneno wa Yesu roka. Mother ni hebu shakia kihuku kitadiana. Moromo ini wa yeneno. Mother ni arogosho. Dina ni kano niki komona shamanetie ikaroge ki miondo wa githio kia mami witu na Reverend Sir James togo my bishop Paul Kuria Aldo Sir James timwende muno tore muthie na kusiya yo ndio mwalimu wako kugitutulia muno the difference between the other media kawo no wendone andu na matimothie no githio ni ndwarikie kunanikia kwa makini kwa kibitumia andu aya moke atikite maundu maingi ko mwaigua bishop wa Kimagweta ona Reverend Father Clement ogo kumuthi mithenya wa hekalu mithenya wa mina kogo no ndimucokerie ngatho kwa family no ya sana mutumia kene ciana ciake ni andu akwa the part of my family na rĩu nĩtũkĩte hathi na mwena ũcio wa family na mwena wa kanitha na mwena wa ũguo biacara everything that we do together. Thank you nĩ gũtĩa mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Thank you Anne Lawrence, Pastor witũ Regina na Chairman nĩ ũrona mũrarutire mũnene mũno mũno wa gũtũtindĩka within that short time na tũrahota kũrũgama na mũthuri ũyũ wĩra ũcio ndũkĩrĩka ũcio ndũkĩrĩka nĩ mũndũ Done go ahead, I got to go Mutagita Bidden. MC to Pastor Bull, Nasia Kyote, Brandon, Moshe Joel, all those guys who have made this day a success. More than a lot of wicked. I know the more need to come to Ekura, don't make it to kill them. More coil, or I don't want to kiasi, or don't go to the kid, Mammy. Dia kita tak ada pula tu dia. Eno mwana nyingine ndo mwana mwana. Ona gukana ni mata 24. Kogo rugendo rurinde ruwe kuruthie wiri kale kubali. Eno mwana kure barame tikagambu ya mundu na gikuo. Tondu hari utikana muno wa kukwiro na guciarira. Mwana agiciarwo acelebrate kuri ihinda inini. Agacoka gatukana na raia agatuo marĩtwa marĩa mothe mũndũ wa gũkũ thĩ etagwo tondũ mũndũ ethĩte marĩtwa maingĩ nĩngoretwo ngĩmwĩra kaingĩ mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ thaa ici baba aramwĩta mũkristiano na athiĩ thibitarĩ harĩa ndagĩtarĩ kũmwĩta mũrwaru the same person mũndũ ũcio ingĩ wa matatũ ikanga gwĩta mũthii the same person wathiĩ saloni wĩtwo customer o we wathiĩ thukuru wĩtwo mũciari 2027 yakinya wĩtwo mũingĩ waku kũdipendaga na wĩha niguo rĩtwa rĩaku rĩhana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkundi-inĩ ya gũkuĩrwo mũndũ ũcio wa gũkuĩrwo ũkoragwo wĩ wa hakuhĩ na ũkuĩtwo nĩ akui na andũ moĩ nĩ magakua. Koguo kũrũgama na mũndũ hĩndĩ ĩyo I think it's more important than any other time. I'm so thankful for you all. Ndĩrenda kũmagũra ingĩ ingiuga no njĩre sana mũtumia wake thĩinĩ macakaya makanitha wa priesthood na senator na ndio kũingĩra harĩa rĩrĩa ũkũhaya mabati wene wĩnyiri kutaga wĩra tondũ he handũ nathomire bishop ngĩkora tũmũrũthi wa Ngai nĩguo ũhĩtaga rĩu niĩ ngĩhurũka mũciĩ ngĩtiga waka ũhĩte ndokorwo ũrĩa wĩra wee haku na mũtumia wĩna thĩna mũnene mũno ũthiĩ ũtige wĩra Alexander Tanajira atĩ nĩegũkũkĩra mabati ikũmi thĩinĩ wa project ĩyo na andũ acio mũciaraga nao na igua engineer investors thank you very much tondũ Reverend Sir James ona gũtututa Reverend Father no mbere kwa mũthuri ũrĩa ndendete wĩra ũyũ mũno ũyũ wa gwĩkĩra nguo ici
ni agĩthemaga mũno, na wega wake na ũũgĩ wake nĩ atĩ mwena ũyũ ũngĩ nake nĩ gũthondeka rĩtwa rĩake na ground. Ũguo guothe nĩ akoragwo tũtigĩte hanini, tondũ nĩ gũkapcha ground cierĩ. Ground ya siasa nĩ mũĩ biũ nĩ ũmwana makakaria baba kĩrĩma na ndarĩ itherũ mwaka mĩaka ũcio mĩaka nĩ aratake andũ a mababaĩ a ndama arĩa angĩ othe he is able to cross kũu gatagatĩ ka andũ othe. Kaũndũ ũngĩhoya andũ aitũ no wega kwĩruta na mũthuri ũrĩa akatega across andũ-inĩ acio othe, atĩ nginya thaa ici tũrarĩ handũ tũkababa itũ handũ andũ a mũrũ wa nyina na mũndũ no ecirie nĩ twĩ mũthuri ũkomete batutire ndomũhĩe andũ agatheria gũkorwo mũtuti ũyũ no tũĩ njambĩre gwĩtwo sana nĩo ĩgũtiria guothe na no mũkora guothe agĩrĩire. Na niĩ nĩ andigaga mũno okorwo ndingĩrĩte mwena ũyũ wa magongona mũno, ngathi ngakĩmenyana na andũ angĩ menyete kũgerera weta Injinia Kimani. I have come to know several guys doing father tondũ kanitha ũyũ witũ nĩ wĩkaga ũmbũri, nĩ ngwenda kuga mweke ũyũ ũmbũrĩre Regina atĩ kĩnyamũ gĩkĩ gĩa kwĩhurutĩra kĩrĩa kĩonire macakaya nĩ ndaigire acoimĩrĩire tũmũcakaya ma mũkũrũ. Koguo Regina kĩrĩa kĩonire nĩ ũmbũri, tondũ kanitha wa ũmbũri ndũgagĩethe rĩngĩ na ti kũũra nĩ niĩ ngoragwo nakĩo na no ngĩkĩhũthagĩra mo wega. Reverend Father ikanaikara thĩ nĩ ngwenda gũkũhoya o ũndũ ũmwe na tũbetigetete twĩnao haha na arĩa mahotaga kwaria marendio-inĩ kinya Elder Kĩgomo. Mũrimũ ũyũ wa gwetwo nĩ Reverend Sana ũgũtwo depression. Depression is a menace. Depression nĩ ũgwati mũnene mũno, na thaa ici tũraria na ithuĩ andũ a kuma mĩaka 40 kwambata nginya mĩaka 70 mũrimũ ũyũ wĩ hakuhĩ mũno nao, na mũrimũ ũyũ ndũrĩ saĩni, na nginya mũrwaru wa mũrimũ ũyũ ndamenyaga akĩũingĩra, ona arĩa menawe matimenya kũnyitwo nĩyo. Ta rĩu thirikari ya mwena wa ũtuĩria marauga atĩ wona andũ 10 handũ erĩ mena thĩna wa mũrimũ, wona andũ 10 handũ ũtarĩ ngĩta 1 2 3 haha arĩa 10 na nĩ njũĩ ona haha maikari matirĩ 10 erĩ na nĩ kakwĩrenia ona haha kwa eno erĩ nĩ njũĩ ikiona harĩa meskini utara gũkinya pasta kũmenya akamwona kau nĩndĩrona aya mataka mũtumia na kaũndũ gaka-rĩ ona ũngĩrora haha ũrĩ ũkũmenyania ona hau ũrĩ no rĩngĩ nĩtũtoke gũtaũkwo matiri ũrĩa mũrimũ ũyũ ũrarĩa tũramũmenyithĩtie mũndũ haha. Reverend Sana nĩ wega mũno kumbũra wega mũno atĩ mũthuri ũyũ nĩanjirie gũcaka depression sometimes tondũ marĩa family ĩtendaga kuga na maũndũ marĩa tũtendaga kuga tũgĩcokia thĩinĩ wao. Rĩtana rĩakwa nĩ rĩrĩ ta mũtaarani na ta mũhunjia. Ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa depression nĩ mũrata waku, your friend, the friend that you are. Ona ũcũrĩga irio wĩtaga friend nginya mũranyita, nona ũcũrĩgaga mũrata waku, nona ũcũrĩganaga message good night good morning na whatever. Ũcio nĩwe ndagĩtarĩ waku wa depression. Harĩa Ngai oririe Ngai mũrũ wa nyũkwa rĩha akĩaria ũũ, Ngai endaga kũmũũria nĩ ũrorete mũrũ wa nyũkwa kinyĩtio nĩ mĩrimũ wa meciria, nĩ ũrarora kĩrĩa kĩrarĩa mũrũ wa nyũkwa. Ona niĩ mwene no ngorwo ndĩ mũrwaru depression no ti mami witũ noyo ũtigĩtwo mũtumia ti mũrĩ mũgĩ no ũrĩa gĩcaka depression na kũmenya mũndũ no kũrwo haha ewini mwega biũ na smart mũno no mũtwe nĩ ũranjia gũgũka na mũndũ ndamenye. Ona hunjia tũrathiĩ tũgakora mũndũ nĩarekia na ndamenye. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũrorana. Number 1, ũngĩona mũndũ mũrarĩaga nake mũkanyua nake nĩatiga gũka harĩa mũracemanagia atia kũmwetha. Withdrawal is the first sign. Go withdraw. Ũngĩona mũndũ mũraragia kaingĩ nĩarĩ na wiki atarĩtie ririkana igũrũ rwake mũno. Roragai mũndũ ũcio aragia atĩa na atinda atĩa, tondũ harĩa tũrĩ no tũroragire especially saa James Ngũi. Ĩngĩ ĩno tũrĩ kwĩna Gen Z, kwĩna Alpha, kwĩna Millennial. Ĩngĩ ĩno tũrĩ rĩu ithuĩ ĩtagwo sandwich, tondũ twĩ gatagatĩ ka teenager arĩa tũrarera cihĩte ici ciaku na twĩna aciari mbere itũ tũrarora. Koguo wĩ gatagatĩ ga teenager na gatagatĩ ka mũciari. Amba igĩrĩ wĩ gatagatĩ ka andũ marabatara attention na mũciari mũrwaru, tondũ mbere nĩgetha ya mũndũ wĩna mũciari na we ũkinyĩtie mĩaka 40-50 akorwo mũciari muoyo no nginya kũrehe ndawa njiguaga na nĩwe mũrore igũrũ, tondũ ingĩ itũ haha nĩ ithuĩ tondũ mũno gwitũ. Koguo ũmenye wĩna thĩna wĩ thutha wa kũrera na wĩna thĩna wĩ mbere wa kũrĩa na we mwenyewe nĩ ũranyua ndawa. Reverend Father no ya ikara ũkĩmagaga ndũgĩcirie tũgĩ kũndũ mathiĩ
nĩ tũtawa mĩaka ĩno nĩ ya tũtawa wona maikaraga magĩkĩria nĩ ndawa ramĩrĩke nĩ kũndũ athiĩ wona mũtumia ũma nĩ kũndũ athiĩ nĩ ndawa rĩu nĩnjia ndawa wona ndĩrandĩkĩrwo ngamũra wa mĩrĩini ũroretwo hau ndawa tu rĩu kaĩkĩra kana kahekimo kĩramũteithia hekimo kĩramũteithia gĩkĩ ũgathiĩ ũkaigana nĩ ũgacoka ũgathira mbere na gĩthomo nĩ itarĩ njega na nĩ njĩra batara akorwo nĩ mũrata wa ma wa mũndũ ikara ũkĩmũroraga na twarĩkia gĩthomo kuma haha njũkũrie mũndũ ũramenya ĩrĩkũ iria nacio nĩakũhera kona bitu gũtirĩ ndawa ĩngĩkũrũa bata nĩ nyitĩrĩra mwĩrĩ gũtirĩ ndawa ĩngĩkũrũa ũcio nĩguo ekũnyuaga ekũnyuaga we wenderie ndawa iria ĩrĩ mũndũ ũcio hoya icio ũnyue ũndũ ũcio wĩtĩkĩre kwĩrora wĩtĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ gũkinyia inji ĩno nĩgetha tũrore ciarie makwa na ithuĩ narĩ tũkinyĩrie mĩaka ĩyo rĩu ũrĩa tũkĩka kĩmũnene pedants no tũroranagire waikara ũkanjũria wĩha waikara ũkanjũria wĩha waikara ũkoria nĩgetha narĩ aciari aya aitũ magĩkinya mĩrimũ ya gũtorio matuĩke nĩ megũkoma mbĩrĩra-inĩ tũrĩkorwo twĩna hinya wa kũmehe kĩrĩa kĩmagĩrĩire koguo nĩ tũroranei njebu nĩ tũroranei ũhoro wa kũirĩga gĩkĩigĩrĩra tũtoĩ mũndũ ekũna nĩ mũrata hau hatirĩ mũrata wa biũ nĩ tũroranei tondũ mũndũ ũragũkinyĩrĩire kana gũkira citi na ndũĩ arĩruta mboco kaba gũikara ũkĩrora isikimu arĩa sawa na watu hawafanya mundu wĩ sawa nginya ndawa ĩnyarĩka tiga kũũria nĩ nĩguo emerie icio na Ngai akũmenyerere mũthuri ũyũ twandĩkaga mũno nĩ atwĩrire wega mũno atĩ ũkahũragĩrĩra thimũ ũkoria mũndũ ũcio kĩranja tiga gũtiga ũkĩũria araire kũ hau no hũthĩra ũkĩra wa mũgũrũ hau ũkajũria araire atĩa ningĩtũranire nao no tiga mũraire mũgĩka atĩa tũgathime na ũcio mũũrie ũraire atĩa ũgokĩra atĩa tondũ tuko nĩ ũndũ ũcio Kristiano othe endwa na Reverend Father thank you nĩ ũndũ hekahinda kau family ya James thank you nĩ gũtũthikĩria tũthike mwanake wanyu ona tũtamũĩ ngatho nyingĩ mũrĩ inyuothe mwathani atũme mũtũũre matukũ maingĩ na mwĩonagĩre wega